Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru atambũrũkĩtie maũndũ ma ũthii wa na mbere marĩa thirikari yake ĩrĩkĩtie kũhingia na marĩa ĩratanya gwĩka mwaka ũkĩte. Gavana Waiguru ambĩrĩirie na kũhe mwĩhoko arĩmi kaunti-inĩ ĩno, akiuga kwambĩrĩrio gwa ceceni ya iganda mwena wa Thagana nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria arĩmi kuona gwa gũtwara magetha mao, amu aigithia nĩ mambĩrĩirie kũingĩra mwena ũyũ. Process ĩyo ya industrial park kwambĩrĩria, it's already moving na KIPES ĩrĩa nĩ phase 1 ĩrĩa tũraruta na national government onayo no ĩrathiĩ na mbere, koguo nĩ tũkuona our industrial city ĩgĩ take place. Twĩna nginya bid wa hotelier, kwĩna one hotelier ũrenda gwaka hoteli hau. Mũbango-inĩ wa Wezesha Kirinyaga, Waiguru augĩte ikundi cia arĩmi arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria rĩu nĩ ituĩkĩte thothaitĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwamũkĩra ngombo cia gwĩkũria na gũtwarithia na mbere ũrĩmi wao. Ona Wezesha programs no irathiĩ na mbere rĩu, group icio igũkorwo igĩteithia nĩ SACCO igũkorwo igĩteithia arĩmi arĩa rĩu marenda gũ expand kana marenda kũingĩra small businesses, marĩheagwo tũrũni nĩ SACCOs icio, na ithuĩ tũgakorwo nĩ tũra support SACCO nĩguo mahote kũmateithĩrĩria. Harĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Waiguru augĩte nĩ marĩkĩtie kũhe wĩra ateithĩrĩria arigitani matũũra-inĩ arĩa marĩceragĩra mũingĩ mĩciĩ-inĩ na gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte, kũrĩa ningĩ mekwandĩka wĩra matereba arĩa mekũheo mathomo ma gũtangĩkĩra mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũgwati. Twĩna community health promoters 1,200, na o mũndũ o mũndũ ahetwo mĩciĩ 100 harĩa aikaraga, rĩu agakorwo wiki o wiki nĩ ararora, nĩ arathiũrũrũka mĩciĩ ĩyo akarora ũrĩa andũ maikarĩte kana mena ndawa okorwo nĩ andũ makoragwo marĩ arwaru. Waiguru ongereire atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwambatĩria ikĩro cia mathibitarĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩ wamũkĩra ũtungata ũkinyanĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.